Manager, I promise, nini ngomita 50,000. Nona kali haka jake gine haka. Wakuta dizina. Nela. Mwirori murata kwa tafarira ni uri wekora ukireherwo ni Kongo wa Mwangi. Isanja mana ndunyo muturire tutigaciaga tondu nikio twi guku thi na maundu ni maingi maundu ngurani tondu ona andu aria twihokete especially arata no megutunyita wanyita menya wina ciringi 2 ciringi 3 ciringi 100 riaku agagutwara kuria twihokete urio tutongoragie urio tuhetwaraga wega-ini wa Ngai no ucio no wenda ikengi ucoka agatuhingica twi haha uguo riu pastor nawe wina mbeca ciaku no astwara kanitha-ini pastor uria wihokete muno okia gikuhoere mutigire gacunje otorera gituhungiria ifuku ria riugite no riri ta wirorerwo ni atiriri ni ciigirirwo tondu he kanyamu gakwa ndendie oka gucirathima guo gucoka guthia atia tabarira ni uri wekora no wega muno dada tondu wa kundehere customer. Amen. Nikikira ko magotu kuna muthenya ngikuhoera ma na ngigwethera customer mandiretikia ati thaici ndina 1.5 million na pesa icio nicikundeithia ndehe tumathire na njige biashara. Riu ni riciria riega muno weciria ria kuiga ka biashara. Biashara ni njega muno no ni ngukuhoera biashara yo waiga ituike ya guthere. Oh yes. Na thini wa mbeca icio ni ndirenda gukuhe 100,000 nigetha onawe ri wike shopping gwaku njega na kununga gitongoro mieri ino iri ni wikite wega ni kundehere customer. Wajira urenda kuhe mbeca cigana? 100,000. Ndugethumbuре ona hanini. Nikiuma Ngai ni ndathimite ndukaigue wina thina ndukaigue ona hanini ndukaigue wina thina. Asoma ndukaigue uguo ma na igwo ndeithĩtie kireke nguhe tu 20,000. Ona undu uria tungika ri ni guthi kwi muthinjiri Ngai turute gicunjĩ gĩa 10 tondu maandiko maratwira atiriri wona mwaga kurutira gicunjĩ gĩa 10 ngutura mihuko yanyu marima mbeca ithi igitikaga. Reke ngwĩre kĩu no nginya ndute nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kĩrathimo na rĩu mari nĩ pastor ũrĩkũ wĩ mwega tũngĩkora tũthiĩ tũkĩhoyaga. Ahunjia nĩ aingĩ no ri tugwetha uria mwamure muthambie na thakame ya gutumika Jesũ ni ngukuonia kuria tuguthi. Amen. Uri gutumika we ni tuhike tuthiage. Arathimaga aria mahoyaga arathimaga aria mahoyaga arathimaga aria mahoyaga na Jesũ mwene niwe oigire. Hallelujah. Jesũ hallelujah. Hallelujah. Jesũ hallelujah. Thank you guys. Hallelujah. Jesũ hallelujah. Na Jesũ mwene niwe oigire. Bra. Amen. We murathime. Amen. Niguo pastor. Niguo. We murathime. Na maundu mothe me sawa ni mekwagira. Niguo. Pastor. Ni ndacokia ngatho. Niguo. Na Ngai akurathime. Niguo. Mundu ucio mothe twaria. Ndukaigue wina thina. Nikumahingia. Nikumahingia. Amen. Njitira andu acio angi me hau nja. Nguigua mwathani nawe ukamahingia. Egukirite mahaki mathĩ Bona asifiwe sana. Agathwo muno Jesũ. Nĩ kwega mũno dada. Mwana agathwo mũno. Na ndirona ta ndĩmuonete handũ. Agathwo mũno. Tagwo wa Mwangi. Na tondũ wakwa rĩ tondũ na mbui. Ndamũrehe gũkũ. Nĩakũhe mathĩna make. Nĩ thengiũ mũno tondũ mwahĩtũka pastors aingĩ no roho gũkũ nĩ kuo muonia. Bwana asifiwe sana. Nĩguo mũhunjia. Tũgwete ngumo yaku matibi-inĩ ona gũkũ-inĩ. Nĩguo. Ũrĩa ũhoyagĩra andũ ũkamarathima biacara ciao igatherema. Nĩguo. Amen. No ciĩrĩwe Jesũ. Na nĩtũiguĩte ũrĩa ũrekĩra ndungata cia Ngai maũndũ mao makagĩra. Nĩguo. Reke andũ matwĩkinyĩre. Asante sana.
Nĩ thengiũ mũno nĩ gũka. Rĩu mũkwenda ndĩmũteithie atĩa kana ngũteithie atĩa? Nĩguo pastor mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno ngoro-inĩ yakwa. Nĩ tondũ mũrata ũyũ wakwa nĩ andehire customer akagũra plot yakwa ĩ haha Ruiru 1.5 million cash money. 1.5 million cash money. Wĩnacio thaa ici? Ndĩnacio haha. Ũcio nĩ we Ngai. Amen. Ũcio nĩ we Ngai. Amen. Twarikanĩra nake itaneka ũndũ ona ũmwe twambe tũthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ndĩgwatĩre kĩrathimo. Ngai amũrathime mũno nĩ mwĩkĩte wega mũno. Amen. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matiheaga Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 handũ ha kũhe Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 mamũheaga gĩcumbi gĩa 10 nacio makoragwo magĩka ũguo washindwe kabisa. Washindwe kabisa nĩguo nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka rĩu gĩcunjĩ nĩkĩo gĩkĩ rĩu gũkũ prophetic ministry ĩno itũ to gĩcunjĩ gĩa 10 tũhoyagĩra nĩ tũhoyagĩra mũndũ mbeca iria enacio cikaingĩha. Bwana asifiwe sana. Atake pastor. Yes. Atazikaingĩha. We serve a God of multiplication. Amen. Amen. Ũngĩtĩkia Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka. Amen. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na mehia. Ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Dada rehe gĩcunjĩ kĩu haha. Nĩ tũgũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũhoe na nĩ tũhinge maitho nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũrehete ndungata ici haha. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩ mbere itũ. Nĩ tũrakũria ũcoke wa gũkĩrathima Baba. Coka wa gũteithia kĩongerereke Baba. Nĩ thengio tondũ nĩ kĩndũ kĩega Ngai. Na ndungata ĩno yeka wega yareheo nyũmba ĩno Baba. Thengio nĩ tondũ nĩ tũramenya we nowe ũngĩhota gũkĩrutĩra wĩra. We nĩ tũrakũhoya ũke ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire Baba. Nĩ tondũ nowe ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ twakũmithia ndaimono yothe ĩngĩingĩra thĩinĩ wakĩo. Kĩoya ũguo kĩhana na weka ũguo ngumo na ũgoti-inĩ ciaku. Nĩ twakũmithia Saitani wothe. Rathima ndanda ici Baba. Coka wa kũrora wĩra ũrĩa ĩkĩte mwega Ngai. Mũrathime no mwĩke wega. Mũthiũrũkĩrie na thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo. Twahoya na mau mahini. Raiba. Karama mashaka. Oh yes. Kata bila keri. Na twahoya na mau manini twetĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ wega nĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Oh Jesus. Ikarabe dada. Ikarabe. Nĩnyitagwo nĩ roho. Dada ndĩnama roho anyonia atĩ ona gĩcunjĩ gĩkĩ ndũkanengere nĩ gĩkuongerereka. Atake pastor. Ndũkanengere onakĩ. Ndigakunengere onakĩ pastor. Ndũkanengere onakĩ. Roho anyonia atĩ indo ici Ngai nĩ egũcirathima na ciongerereke. Weka mathabu maku wega harĩa cigũkorwo ciongererekeire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkandũmĩra mbeca cia gĩcunjĩ gĩa 10. No nĩ ngwenda mũkĩinũka mũthiĩ mũkiugaga Baba wĩ kĩhoti, Baba wĩ kĩhoti, Baba wĩ kĩhoti. Tatauga ũguo. Baba wĩ kĩhoti, Baba wĩ kĩhoti, Baba wĩ kĩhoti. Mathaa matatũ magĩthira nĩ ũkũnjĩra ũrĩa gũgũkorwo. Wone roho akĩruta wĩra wake. Nĩguo mũhunjia. Nĩguo watera. Nĩguo gwĩka. Nĩguo. Thank you mũno pastor. Nĩtuĩke wa gũkũrathima na gwĩka maũndũ manene. Tondũ we nĩ wĩkĩte maũndũ. Rĩu rĩ, thiĩ na wega dada ciakwa. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩguo. Baba wĩ kĩhoti. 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 Baba wĩ Baba
wiki hoti. Amen. Na rĩu ũndũ ũrĩa wake nĩ na mũhunjia ũcio nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ kama wa pesa. Mama ndweka wega. Nĩ kũndũ arakwĩ mũndũ agatongua. Nĩ agũteithagia. Nĩguo. Rĩu we kagĩna kau ndĩrore we. Gaka gatigakomakie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ kĩĩ kũrĩ. Ndikona ta kũrĩ mũndũ ũngĩ wa kũmenya. Nĩguo ma. Na rĩu rĩ, ũthiĩ ũgeithĩrie mũthuri ũcio waku. Akũigara ũguo wega kwĩgĩte. Ũgeithĩte kwana na ngwatanĩro. Na rĩu rĩ, baba wĩ kĩhoti. Baba wĩ kĩhoti. Baba wĩ kĩhoti. The close in Tambo canambo coffee the cash for the tango in no box shuffle we a beat in a one go for me banana you can't see no mango get it mango and also the tingo oatmeal we no go do over the limbo lean and no our thing straight we a swing go for me banana you can't see no mango hey hello me atea yo digo ni que sawa muzarole muheu Yeki yangwe wena mata musyo okai tucokerie ngatho tucokerie ngatho kiriu bethi no ĩrĩa harĩa haitũ nĩ hondu mwetereire banana you can't see no mango mango and also the tingo oatmeal we no go do over the limbo weitana gatina rora no nĩ sawa Ni abdoni sawa. Usoni. Usoni ndio soleto. Ni muhimu pia. Ni apre kuwa ndio kerie dei kakabuja mu. Kũrĩa mũndũ ũikare atĩ. Kuna andũ magakena makuuka mamenye atĩ nĩ kũrĩ pasta nĩ kũrĩ dasta na dasta. Nĩ we. Kĩrangiri atĩ ũyona inyite. Ni kũrĩa mawe moete hau. Nĩ faku. Harano moko menya. Raul. Mira cómo estamos de camada y nunca puede haber eso. Kwaje ore kunyitĩtwo nĩ roho. Rĩu no kĩrĩa gĩgũtũma ndĩtigĩre. Ai kũria mũndũ. Cona na matawe. Andũ hawa ikĩtwo kũrĩ. Rĩu wĩrĩ tumenye ũrĩa kwĩra mama. Nĩ wamũmbũre. Gũthi mũi. Ndĩramũ. Nĩkĩo wataba atĩ ikũmi. Ameguswa na roho. Manager, I promise, nini kulipa 50,000. Naona kali haka jacket ngine haka. Bakutagizia.
Nena. Hey,